karibu sana thini wa tabarira ya homuka ya muthenya wa umuthi ni getwo Man Simon ni nani njitagwo Katana toka kuhomuka. Exactly. Oh yes. Uko chonjo. Niko chonjo kabisa. Nake ni nyina wa Wanja twakoro haha. Masi Muthoni Wanja. Atiwe cio. No cio. Very good. Yes. Riu to muthenya ungi mwega. Yes. Tariki 17 na ni Wednesday. Gatatu kana we tatu. Yes. Tutuga twitaga we tatu. Ni mambitie guka. Ya amaragithie midi. Kana mathiete na magacoka. Matithiete. Marambiriria. Betari gugira mundu ta wa Karo ati ciana ni irathie midi. Akuria ireko. Aligaroga no rekuru amwira. Aza marambia weekend ino. Ni weekend ino. No makwambiriria. Sawa. Ni magiuke nigetha ri. Tukumenya ningene tate no 1 week. Yes. And then they go back. Na gwicia ni marekaga igerio. Kindu kiria nyonete kingihite muno ihinda riri ni igerio. Ziko mingi especially tondu maso especially no thing I think it is in private schools. Yes. Nyonaga ati macoka immediately macoka uguo mekaga nyamu citagwo opena cia kumaruta mbu thini wa mitwe yao. Yes. Magicoka ningi magiuka ha mageka kindu gitagwo the midterm exams. Yes. Then from there ningi we rikuma uto magikere ya muico kira kigia kuhiga edit term. Yes. Na uko thini no igwa nyamu citagwo kati na ndegure ni iracenjirie ritwa riu ningi ni iracenjirie wamba batana guku iguru ri na uko grade 10 ri ni maracita undu ni hena ritwa ringi irahe itiretwo kati ri riu no miona tuthie twamenya gukura na grade 10 me hariu riu ngitua no nginya grade 10 ume form 2 ukenda kwariria faulu kaveu ri no nginya ati ni ta form 2 ya 10. Yes riu nigetha understand riu ni wa form 6 yo mundu ucio ndagithe tikio ndakwira no nginya waririe mundu ta kaveu riu undia kwagiriire ukamuna ni marathire senior school. Yes. Na ndetagwo senior secondary etagwo senior school. Yes. Na mathi senior school mari grade 10 ta mari form 2 ya tene athiri ndo horocio kwa wikiriga ucio undu ukoragwo wikiriga tondu wari na ndugeciria ati tikiriga ni ukoragwo wikiriga kuri andu aingi ona aria mena ciana thukuru. Yes. Even as we are speaking tondu menye ni kwambia ukia na confusion yari nene muno ugituika ati ciana ni iguthama cia thama cia nginya grade 7 grade 9 niguo cia thamaga auma grade 9 no nginya ona thukuru ingikorwe hana atia ni hari atiriri haya tareke twambiririe nigetha ona muthikiriria witu anyite wega biu na andu tariria ni wacaki na Cirwa Uhuru Market tondu ni ndereigwa mari oriko magika ati mena iganda irathie na mbere iraruta wira cia guthondeka twana iraruta wira iriga mamenye maundu maria mametere nigetha mundu anyite na aria angi makiri na bahati mbaya micii thiangite ni ukoraga kwina bahati mbaya karia getagwo ka oops gakuruta taritari rungu rwari kau kaingira kaingirwo iguaga ati ni mutumia urageragia kana ni akinyite menopause piu kana raugire ati turoria kana no ndu muciarire tu kairetu kamwe tu ndue mamu wao we ndu twana tu tugeragia thuri we tondu wa mutumia ngwa ni ndagikora miaka 40 ndakinyirie 40 ri na ndirakinyua ciake niguo arera murume and sometimes ndanagithie thibitari kwa advice ni ngaina na ki and then it happens that she gets pregnant. And you are 57 and she's 42. Yes. And you are not a very happy man. Yes, but you say it's okay. It's okay. Reure. Mwana neima grade 1. Ni athie 2. Ni athie 3. E4 riu. Grade 4 ri. Neo tene twetaga standard 4. Githeti weo. Yes. Aria mathomete tene ri wega proper ta acio turagweta hana John Njagi na aria ngiri hau niho wa dropagira Gikuyu ugatia guthoma Gikuyu turariria andu baria mari mathomire kinya form 6 hau niho watigagira ki guthoma Gikuyu riu ukambata nyamu yetagwo hapa primary tondu engi yetagwo Rua riu agithie standard 5 ni grade 5 standard 6 ni grade 6 7 ni grade 7 kuma hau ugathie Ogathiga confused. Wathi 80. Ogathie grade 8. Neo yari standard 8 ya tene. Riu re thina uroka atiriri.
nä handå megwä kigerio gä kä gä a KCPE KCPE rä tha ici rä na nä kabe å rarä ria nä kabe å ndä rarä ria KCPE ĩrekä rwo grade 9 kabeũ nä tayo yarä 8 ya tene koguo rä u ti 8 ithe ndå akä ona rä u harä å horo rä haya he nyamå ä no yetagwo rä rä he junior secondary tå ke rä u hau nä junior secondary hena junior secondary nä junior secondary thä inä wa primary kati weyo junior school nä junior school nä junior school thä inä wa primary nä junior school nä kuma grade 6 kuma grade 6 atiriri twina junior school omenya hena kigeranio kirekirwo grade 3 ndwambe otige riu ndwago iko confuse kabe wathire ndwambe mutwarithie wega ndutige na kigeranio kia grade 3 ndureke tuke riri twi thiini wa kindu tureta junior school thiini wa ki wa primary school riu ri the question kiuria kiria ungiuria kinene ni kwiuria atiriri why name it junior school? Yes, that should be the question. Where else ona thika mungikimita junior secondary school handu ha kumita junior school tori junior school ni kuonania aria me 7 me senior asa junior school ta kirani akere 6 7 na 8 na 9 atiriri gutakiri na senior kou kana arimå nä o senior school kå na senior rä u kå rä a senior nä na kå rä a rä u wathiä haya rä u tå kiume hau kabeo nä wakä igua mwana ndegwä kä ra kana ndå gwä kä ra kä gerio wä 8 å roka gwä kä ra kä nä horekä ra kä gerio å rekä ra kä geranio 6 kä u kä ngä å geka wä 9 wä 9 kuma 9 na githä 9 rä u nä okä ra nä o form 1 ya kä rä u 9 nä o form 1 ya tene koguo mwana å cio wakuona wamuona ekå u må ciä na akä inå kaga we okamenye secondary eni secondary yape jokia kama nä mwe disclaimer kabeu bwe disclaimer atiriri nä twerirwo na nä tå koretwo tå gä thomithia andå aya tene tå kerwo tå tige kå ringithania gä thomo kä u gä a tene no nginya å ringithanie nä getha werewe tarä u rä å gä nyitithia atä cåcå wanyu wä kå rä a kä rä a onete mwana waku narerwe naini akamwonaga må ci å kå mwä ra atä a akinyä re iti agä thiä naini ainå no arainå ka no nginya å menye å rä a å kå iguithia andå acio acio na wakaro tarä wa wakaro tondå ena irä tu maramå gä a kå u rä å reciria no agä na thä na å hana atä må nene må wa kå mwambä ria kå må tarä ria atä mwana å yå rä atä grade 9 na nä ainå kaga akoria atä grade 9 nä yo kä rä u ta tene ta njä kamå raä nä form 1 nä ta form 1 ya tene koguo arathiä form 1 ya ndä amutarahota kå må rä hä ra junior school akaigua atä junior school nä rä kå ä yo rä u nä wa må confuse even more it's becoming kind of tricky na ndikå ä nä atä no rä u andå nä mekå menyera tondå rä u arä a makä rä kuo rä u tia cia tene andå aingä arä a mena ciana rä u nä arä a makä rä 844 må ndå å ngä korwo ena ciana narä wa form 6 rä å cio nä kå rä kia wä ra agacoka o wä ra na ndangä korwo acokete no rä a rä kirie nake nä gwä tia tende ngä å ndå ä tä tie tende ngä nagäkorwo no å tirä aibecekandä koguo nä kåhota kwerewa na rä u å cio nä gå kä erewa tondå situation nä ramå bocie kä atä aerewe no rä u arä a magä thire na makä rä kania na maå ndå macio ciana ciao maiguaga rä u maå ndå macio makaigua atä mwana nä araingä rire anga KG1 one na ingä KG1 PP1 PP2 na hau hena graduation athiä grade wa agathome ya ketatu agacoka akaingĩra grade 1 2 3 ageka kĩgeranio ningĩ kĩngĩ kĩa national na maũndũ mathiĩte macenjetie ta ũrĩa wonire tene twatũragio nĩ ngari cia manyo igĩũka cia kĩ
automatic leo turorete electric na ne kono kuna advance kuna driverless wameigira ne kumwira tuthie igakuria urenda tuthie ku ukamira ndenda tuthie Nairobi igakuria urenda tugere riku ukamira gereri etari na jamu igakwira reke ndore hanini kuma we ikura no tugerie Kiambu Road na ndio erakwira now the same now with education things have really changed and they are changing ogwo most kahora ana muico no turigika atia okurigia na njira no kurikigia na gicira no kono horo naguo noguo uthiete na mbere utokoyanitie andu na tondio kana ni to muthi nguiguaga kana ni ira ndiraiguaga o aciari na guku makiari uhoro wa CBC na ngematari mamenyaga kana ni CBC kana ni CBE riu no kurikara wega no muno ndugathikiririe thirikari asa thikiriria ground uri ereka atia irathie uri erauga wathikiriria ciari haro wathikiriria ciari haria ukamenya no kaingira no tukiuga kuma githomo giki gioka ri especially aciari aria mena ciana thiini wa public schools ici cia primary le mahanire ona ta maiganiro na biu tondu acio ni mahanite maundu mao moka riu batikorwo na undu horo cio akugiika muno niguo tondu riu mwana atumwo gitaruru ri wira mwana acoke akorie mwarimu gitaruru gikuma kuna niguo thirikari tuhinyiririe nake mwarimu nangiario ndungi mwarimu nake tondu akunjitwo gukunjwo ri nake kaigana kagwa kwanja eno hono hali ta huthu kuria kwagire pressure ni guku mwena uyu wa private ni guku twina thukuru iretia ciana ngita magetio ngita na keyboard no ri oretio ngita na keyboard inagira ofuki uramwetia ciake musical instrument ya uramwetia music instrument ciake na inaga ofuki mundu ndike yeah kwa reke tuge okay fine sawa asante Omuthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata Mudhuri my friend he beat us a story sometimes back and he told us there was a time that he was in transport business. Transport business and ni akiandikite dereva itagutinda ngigweta haritwa na riu ni mathiaga ringi masafa ugaikoraga ngari yo ni yathie Eldoret ngari yo ni yathie kundu gwitagwo Turukana na kuria kungi rori icio ngurekania ithiaga na no akimenya mutindo wari ati rori yo akivokererwo ri ni kunjuga gwika atia guthie ni kunjuga agitigira ni agikate na ikinya murigo na riga akawahunduka riu ni akiri na dereva no he was a very good driver no igwaga matereva maria meragwo mega dereva mwega utari njira cia gugo ndari tukutuku ndari atia maundu maingi we wa mwira vokera murigo thaicio wa mwira hau akivokera ngari okorwo ina thina ni gukwira ngari na problem ngari okorwo ni yanyitwo ni undu fulani na na convince na akwira ni undu uri okiriho ona tigweterera nginya na kinyitwo he was a very very good driver no ri wate hinde mweri one day one time hinde mwe neumire guku agithie kundu itekwenda gutinda ngigweta no ti kundu gukuhi no kundu kuraihu wanyita na riria athire ri agithia agikivokora kuria vokoraga na agikambiriria gwiciria horo wa thabari ya gwika atia kuhunduka no riu ri ni araragirira nigetha acoke kuroka rucini akiatia acoke na guku aria athire kuria ri tondu ni kundu ona andu aingi matiaragia ruthiomi ruru ri aria athire kuria ri akigwa andu eri mararia ruga eriku ruga eno na riu kiguite andu akwanyu marakiaria ruga ri na ni atumia eri ri ni ukumoria kwerwo atia agithe no ukimoria kwerwo atia na maike mwera ni kwega muno na maike ambiriria kwarangia ni mamenyanire tondu ri kuria mamwirire we akiumite na kuria nake akiumite ri utiaraihanire akimera nake kurehete mirigo na kou na makemwera nao ri
mokete biashara mwena uriku mwena ucio na in fact ona mekurikagia biashara muthenya ucio ari koguo na urucio no gwika atia no kuhunduka makera ngiogo magikira no magike atia no macokanie ndo njira ya mundu mena githie urogo gutuka na ni rucini rĩu magĩkĩra na nĩmageka atĩa nĩmagacokania na nĩmegũka ti atĩ matigũka megũka kũrĩa gwĩtagwo gũka no igua rũcinĩ nĩmoyana na rĩu nĩwakĩona rĩu nĩ atumia erĩ na ndereba koguo kĩrori gĩkuĩte andũ atatũ me haha rĩu nĩgũka makĩrĩaga story makĩaragia anyita makĩaragia na mathaine maria makinyire na gukuri makinyire kindu ati mathaine ma kindu irorete thinacaraini uguo hwaini ukari gathabari niguo marandire na guku marandire na guku acio magikimwira riu ri ni undu wa gugikena ri na ni undu wa gugicokia ngatho ri ona uguo watu the inconvenience gutuhereria na ithio turi andu a biashara ri kandu tangĩingĩra handu tukiria kanyamu na nitugwika atia icio tungĩahũthĩra na tigiti ri tukugurira ki giako gĩa kuria turia kanyama we onawe ukiguĩte ũguo ri na mbeca iria mangĩahũthĩra cia tigiti ri we nĩ kĩngĩkĩgiria gũtirĩ wanyita nĩũkũingĩra na magĩkĩingĩra makĩrĩa na atumia nĩo megwĩka atia mekũrĩha no no igua matirĩ marakinya no nĩ aramenya atĩ ũmwe no ekũmũiga hana no ũcio ũngĩ ekũmũiga hana wanyita marĩkia kũrĩa rĩ akĩmera rĩu torĩa mũndũ angĩtuĩka atĩ marĩa taũni na egũthiaga Thĩka rĩ ũcio magĩkiuga no nyumĩre Gĩthũrai rĩ ũcio ũngĩ nake akiuga no nyumĩre Rũirũ rĩ na githĩ ndatakĩrĩ sawa sawa we tondũ nĩ along the way and it happened that they reached haha ũyũ wa mũico gwĩkaga atĩa ekumagĩra akĩrega kuma Matakaya wa mũico rĩu wa mũico ati she has fallen in love na ni ndaya muno ya mundu kwaga kũfollow enough na mundu these are the gender though I'm telling you oh no aya like serious yes the treat ya kuma Hawaii gucoka kurora uria aragonya kivaro guo one agacoka kona uria overtake na nyamu ira itagwo fureno chua icio ajoka kuraga ele how precious makinya aria makinyire ate ume Madaraima ino nĩ ta thaa 3 cia ũtukũ na mwĩra njigaga stage kana hau haihũrĩte andũ kĩraga kuma kĩraga kuma ngĩmwĩra niĩ ngwĩte nawe taki niĩ ũrĩa niĩ hana rĩu rĩ kũrĩa ũrathiĩ nĩkuo tũgũthiĩ ũhehenjire kuma o rũcinĩ actually nĩ kuma hwaĩ ũhehenjete we ndirĩ kĩndũ gĩtigaru ũmenye ũrĩa gwĩkara kũrĩa ũrathiĩ nĩkuo gwĩka atĩa nĩkuo ngũthiĩ. Now the boy or the man, the driver, was very considerate. Tondu rĩu athikĩrĩria mutumia akĩmwĩra nĩ sawa ũguo no guo arenda akĩmwĩra niona ũguo aranyona rĩ I'm not even married. Yes. No ũgĩcokia ngatho icio ũrakĩenda ona thaa ici tũinũke ũkanjokerie kĩ gwakwa I got no head to rakura kare. I am the doctor. Leo menye rĩu ũcemanĩtie rĩu na mwenyewe the professor wa mapenzi oko no wendo aya nathira ati kĩka na kĩ aca kĩmwĩra tũthiĩ magĩthiĩ let's take for example ati ngari yo yakĩrũgamagĩra Thĩka makinya Thĩka rĩ ya makinyire Thĩka rĩ the guy now called the owner of the vehicle agĩkĩmwĩra ngwendaga ũke hena gakaciba kanini you just come kwahota kauka na mũndũ ũngĩ do not come alone rĩu nĩ ndereba wahũrĩra ũna nĩ ahũrĩra mwene ngari rĩu mwene ngari nĩ watoya rũgano rĩu rĩ mwene ngari na githĩ ndegũgĩũka rĩu agĩgĩthikĩrĩria rũgano agĩkĩmwĩra ndereba agĩkĩmwĩra tathikĩrĩria ũyũ aya tikumuthikĩrĩria ũcio atĩ mũhingi nĩ kũrĩra arĩraga ikũmũra niĩ akĩmeraga niĩ
Ndio turacemanirie na uyu kumaira handu turacemania tukiria sapa na tureira rucine nake ona thaa mugwanja andu ningi tureire na hwaine no twaria ni ndamwira nie ndoraga ndiriragiria kihiko na ni hoete muno ihinda iraihu Ngai aheki muthuri ahe muthuri na riri ri ihinda ria Ngai ni ndaikia maitho uria tutiritite ri ni ndenda ni anitiritage uguo riu ndi hakuhi ndi mutumia wake riu nie ndi muhuri wa biacara Guirero Kenya wake guire you know she had to be talked to. Yes Ugikirwo yagacia thiri agacia ikurukire and you know the guy was married. Yes the man was married no ni kuinukagira no akiona ati ugu wa mundu ukimwira atiriri mundu wona ndambia kubicana nake haha tha ici ri uhoro ni ukuneneha riu kaba ndimuonithie imwe kwa imwe twathie gwakwa yes ndokethie njike atia njige ngari njite mwene ngari ucio no gutitigithukania na keiguithikire na leu mwene akumwira amwirire ati nigetha etikire gutikana na uyu we tiga kuria mwene amwirire ati mundu ucio ngemokite nake ne ofiria muinuki we tiga gutinda ukiuria mwene ngari mwene ucio mokire nake na mwene ngari ucio ungimokire na mwene ngari augire kuringana na uguo hana ndangerekereria thie bare wika ndina ni thaa inya cio tuku ana kuingia bara guthithia ngari ana kuthithia ngari Pwagu alipata pwaguzi ni ati we ni ukiui kindu kioneku metaga opportunistics me hau thea ogwacia thia kithia kumwiraga ma tawitirania ngenda-ini gikiuririre hau tondu mundu ucio ni akauru muno kureka muthie nake tha ndie ndona mundu wa muthemba ta ucio ucio kwanza tukumuikia nja ya urata waku ucio no nginya ndigire ni abutwo kirori-ini kiu Kwirero iro Kenya baratinda ukimuria ati mamuiguithirie atia nigetha atigana mundu wa office kianda giake ucio mwirire giakwa kiburi aigire ndangithia hana uguo uguo araumwo ni ngoro ndangithia ndangimurekereria ndangithia acoke na tondu maguthiangite koguo ndangimurekereria acoke ni gucoka riu aracoka agikiobe atia amutukue na riu icio nomenya icio ni kimi hatigikoragwo undu ungi lakini inakuanga vile basi tiga no kuria ringi nake muini ungi nake akiugire akina baba ndukareke njeterere muno nake Ngai yetereire aconorithie njura ciaku nawe uramwira ndukareke njeterere muno Ngai ithe ndugukiona so riu mugakigia na kindu gitagwo gukirash ugucania no indi tugacoka hau tukauga ihinda ria Ngai no rio riagiriru no ni kuri andu aingi statement yo does not hit well. Kore kagage ukari. Na riu rita muthoni akage indo akinye miaka 50 ri. Terero ihinda ria Ngai ri. Riu no ngimurathira uguo. Akugerera gukutiria banji. Reke oko niguo arauga ngatonga ri. Ningage korwo ho. Reke ngaturanira wake no uyu ndiretha. Utonga. Akambiriria gwetha njira cia Google iria angitonga nacio lakini arenda athie arungiririe uguo athiite because there are lessons thiini wa hindi rugerete njira-ini ya Ngai gukoragwo na lessons na ndirihe Ngai itikuga ati ni waimwo ndire itikuga ati wi mume aca ndire ya gukorwo ati ni lessons urenda wike atia uthome tondu turerirwo atiriri haha ni muthuri uru witagwo Kiura araugire atiriri na nikagua cokagira na Ngai gwage kaugo kega muno kana a statement which is very good augaga atiriri with every new level there is a new devil. Niguo njiguaga akiuga haha with every new level there is a new devil. Ringi na ringi nake Ngai akuigite hau andi tondu level ria arenda gugutwara ri there is a new devil. Nigetha ugie na tactics no thome na uhige no riu thina witu kaingi na kaingi ni ati tutiendete ugi ucio wa Ngai the wisdom knowledge tutikumienda tutikwenda the truth ona tutiendaga righteousness hakagia na problem
hakagĩa naki na problem na thĩna na tũgatuĩka atĩ nĩ ithuĩ rĩu tũretwarithĩrĩria na nĩ ithuĩ rĩu tũretindĩkĩrĩria na ndakwĩrire waima thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo environment ya Ngai you malfunction hingo ciothe hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe ũretongoria we nĩwe ũreyonia njĩra koguo ndũrĩ na ũhoro ũcio wa gwetha Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka eventually you are going to malfunction. It does not matter how long it is going to take, but eventually you are going to malfunction. No tondu ithuĩ tũrĩ andũ tũtiũmbĩtwo gũkorwo tũtarĩ wega-inĩ wa Ngai no tugini ũcio wake grace yake tũmbĩtwo gũkoragwo throughout thĩinĩ wa grace yake. Nĩguo ririkane he kiugo Betty Bayo thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ augaga kĩa bata mũno augaga atĩrĩrĩ na nyendaga mũndũ no wega akĩrore ũndũ ũyũ maũndũ-inĩ mothe in all aspects to kũrora na njĩra ĩmwe. Augaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũhingũra hana no anyita na amũhe ũ Samueli nĩguo augaga Ngai nĩ arĩ na hinya no anyita amũhingũre hĩndĩ ĩyo ahika hingo ethaga mwana rĩ okorwo arĩ thata Ngai arĩ na hinya wa kũmũhingũra no tondũ Ngai arĩ na purpose ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo hana na erikana matangĩonire ya mwana ũrĩa ũgũciarwo nĩkĩo ũndũ ũcio waikarire o atĩa oro ũguo ndũkuona rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgũgĩtwo Samueli agĩciarirwo na agĩciarwo agĩtuĩka mũnabii warĩ mũnene mũno mahinda-inĩ macio na Samueli ũngĩrora ekorire ihinda-inĩ rĩarĩ iritũ mũno rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaregaga Ngai autira itĩrĩ kũmwĩra tũtigũcoka kwenda gwathwo nĩ Ngai na tũtikwenda gũcoka kwaragĩrio nĩ Ngai ithuĩ tũrenda gwathagwo nĩ mũtongoria a king ta ndũrĩrĩ iria ingĩ no anyita na ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie Samueli mũno makĩria tondũ akiririe akĩona ta rĩwe watuĩka rejected nĩ andũ acio nginya handũ Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka they have not rejected you it is me they have rejected the same way ithuĩ twĩkaga and Ngai akĩreka mathiĩ njĩra-inĩ ciao na agĩcoka Samueli akĩrwo hearken ũkĩra tene ũitĩrĩrie Saũlũ maguta magirie Saũlũ mafuta na Saũlũ hivyo ndivyo alijipata akiwa msamaki wakati ule and you know aliwafinyiria kiasi mpaka ikabidi otoguo jerirwo nĩ Karusi Karusi ajeria atĩrĩrĩ tũtioe gũgaikara ũguo amwe nĩ sawa mũndũ oĩ Ngai atiga warĩ Ngai nĩ ũndũ ndatũheaga ũrĩa rũciũ ũgaikara and there is a lot to learn, especially when it comes to 11th hour no mũhaka Ngai oke 11th hour atĩ gũtirĩ ũndũ wa bata tocio wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka mahinda marĩ mothe gũtirĩ ũndũ wa bata tocio by the way neanaga wĩrute kũneanaga maũndũ maku kwĩ Ngai no ndakwĩria thĩna witũ naguo no ũmwe tu ũmũnengeraga gwĩkinya thaa thita ningĩ nĩ ũmwĩtiri ndũĩ na ithuĩ twendaga kĩndũ results cia hau ayo nayo ngenda kĩ twendaga results cia hau rĩu tuona rĩu mũthoni agĩkorwo nĩ arenda thimũ njerũ rĩ tiguo akorwo nĩ arenda thimũ njerũ na akorwo hena Ngai nĩ arakĩmwĩra rĩu ũgĩcokanĩrĩria mbia wĩke atĩa ũgũre rĩngĩ thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũkũmĩona rĩ acoke aringwo kamutaji nĩ one of the politician ekĩre ng'ano gũkũ rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria githĩ ndekuga the head justifies the means ndibataire ti thimũ ndarĩ nayo ndabatara nayo ndere Ngai nĩ thengiũ nĩatengatengeria kĩrathimo gĩake atĩ Ngai nĩwekaya nĩwandengatengeria ndakinya harĩa kĩrathimo gĩakwa kĩrĩ ũguo nĩguo tũkoragwo tondũ kaingĩ maũndũ marĩa maingĩ tũbataraga na twendaga nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũmachieve no nĩ harĩ njĩra ĩmwe tu ĩrĩa tũkiugaga nĩ njĩra yake ya kwĩhoka na gweterera Ngai na kũreka Ngai akũhingĩrie tondũ ndakwĩrire ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ wĩ haha wĩne taũni ya Nairobi no waigire atĩ no nginya tuĩkanĩrie Thika Road to nginya no waigire no nginya tuĩkanĩrie Thika Road to nginya ona ũngĩkiuma Nyĩrĩ na Ngong'u wambĩte ũgathiĩ nginya Ngong'u ũkoya njĩra ĩrĩa ya Cucu aya maĩ mahiũ ũkambata wathiĩ Mau
Oathi okura gwitagwo Kabaratonjo ukaharurukire yo yaturukana ukite oguo ngira na ikuru ukite oguo ukaingira na ikuru coka thirumira Nyahururu no bara yes wera atiriri nona ciana cia Isiraeli na niguo ndinange kwira tondu wi mukristiano na muthoni ya no mukristiano yes ciana cia Isiraeli ri ungirora mabu iria ikuo na iria ikoragwo kuma haria mari uguthie haria Ngai amatwaraga wina maithikiri ucocerete uguo maithikiri yes uthiaga na kiumbia kimwe na mathanga maigana wina maithikiri na mani ni miaka 40 manegenetie nginya Musa makamwira ati no twende gucoka kuu tukaria marenge ni tuikarire guku muno manegenetie nginya Musa akimwira uria twikire atia maikarite uria tuikarite hau ko Ngai amatwarire straight ri ona matangi akihoire ng'ombe ndwe ni mahoete ng'ombe andu acio rira Musa ambite guthie aikara kirima-ini muno ri Haruni na aria angi makira na aca koguo tiguo tui tutimenyete guthie agathie uguo mundu no kone araiteirwo kuu niki ni Ngai reke tumenyera tugwika ta imagine distance iyo yes that simple distance koguo ri undu uria urenda uhinge to nginya utuike ati umuthi wahoya umuthi rucio gwike atia uhinge kana tondu we wina deadline ciaku yes riu we hana mundu ro hinguraga kibanda gia thukuma wanyita iria ciagurwo ri thukuma iria ciagurwo ri akagura mutu na mbeca icio iria ciatigara ri agaciruga makaria ngimbe kibanda ikara utigaru waku na mundu ucio atiri Nikiahara nikiahara yes tugike atia geti mundu aikara kiririkanite there is also the 11th hour yes no mwaka Ngai oke na ni gukiri maundu maria tukiugaga atiriri ni kuri maundu maria tugaga ati no nginya wike you are getting it yes to nginya weterere tondu no mwaka wike tari ndungituika ati wikarite nyumba tondu ati ni urahoya Ngai akuhe nguo njeru wera oci wina nguo ingi wina cio ungikira na umagare hau atire mahoya urabatara ndi gwikira nguo icio wina cio umagare uthii ugathukume wethe mbeca cia kugura nguo ingi nguo ingi njeru koguo kwi maundu tugaga macio hati undu ta nganja no nginya umeke acio matirabatara kindu gitagwo mahoya you have to do them wanyita ni kuri maundu maria tugaga ati ni marabatara mahoya no kibataraga mahoya ri still you are doing something are you getting it doikarete tu heno ndureka mahoya alone it enough na turariria muthoni musoni ndio hapa ndio tunaongelesha ati ukihoya no nginya heno ndureka wa gutwarithiriria mahoya macio monekane ati uguo urenda ni uguo urahoya niguo urenda ni nya muno kuona muthuri Furati muthoni Furati o ikaraga it's very hard ukoraga andu aingi ku ni mahikanitie no we wiki ukoragwo wi bacara ku na atumia angi matingenda kuona ukiaria na athuri ao ona wageithio ni muthuri we ruciu mwacomerera maraiga wi thireti riu no nginya umagare mono kiumagara magakena no wacoka rehe your brother nyumba teo mageciria ni muthuri waku ni muthuri uhana tari muthuri waku magatiga uiru na makurio mukamera arutaga wira na ndege cia Kataro Emirates arutaga ya Emirates okaga ndakamaita maingi tondu akomaita maingi airborne akoragwo airborne kamera akoragwo pilot Kano ori hagia tege tike paya padi ari hagia tege kana rege tho tie ndaga ndikira hagia ta KBS rege tho ndo tuike ati ndio komenwo but you have to be doing something tondu ndungituika ati ni urera Ngai hinda ni uraigua tondu hinda ria kinya hinda ni ria kinya ria gutigirira na ni uraigua ni ukwenda kuhika
kana ni ukwenda muthuri kiundu kia muthemba ucio, kana wewe mwanake ni urenda muiretu, lazima ufanye yenye ufanywa. Wezi ukakaa kwa nyumba uombe peke yake, lazima utoke huku nigetha nake Ngai akwire ni uria. Na worio ni mundu ukenda guthikiriria niki aroiga tohoro wa ati no we no ahinge uti mundu ungiariria kana muthoni witu wahikirio ni Jesu. Ndana kwamba kuigua nginya mundu proposal irie nacio ogioka bwiruta guthikagiriria tokwendia mabuku aca tokweana mabuku na guthie guthikiriria maguta ma sawa, kana turaririkana ndu atukire na kindu turaririkana wega muno turi arakarua na ona no kuria turi athuri kone anake guku tutingira kwariria tugirira maititi utari wona kuria Ngai aturathimite na miaka turaire gambuti no turaire maguta na kabuguti riu ni turirikanaga no ithuĩ no turathie na mbere tuhoete tukihoera andu aria turenda mahike mwaka uyu kana uyu ungi rukorwo ri among ritwa riaku ni riraficha muno featuring no turi ne kanitha ungi njigua guku gitia mabataro mandikitwo karatathi-ini alika muthoni wa Wanja Kameme FM wandika muthoni wa digital atigakoe mundu gwitagwo muthoni wa Wanja gutikoona mundu ngiuretwo muthoni wa digital ndi uyu mahota kuhoerwo mathie kundu kungi tutirenda mathie andu angi ri tuneane karatathi kau mwana witu egire ki egire mundu na ithuĩ tugetagwo ati na andu aria marutaga wira nake aeri makorwo nake ndu uria tungikena tugitumithia nguo ihanaine tugitumithia nguo ihanaine aronginya ikorwo ci tofauti na cia ekithagwo atia na cia gathaia cia kwigangara korwo ci tofauti ni na riu okorwo wi muthuri ukinyite miaka ya gwikira gikobia kiria kia nguo wikire na mukwanju na nguo ciena kiria guku ma beads na mugathi wiho ugaga ukite oguo looking fine and we sell you. Yes, we will eat ourselves to the full. Tukwendie. And from there we'll be calling Muthoni wa Wanja wa Kamau. Goja kwina marigitari guku marenda atumia. Kwina mawakiri na guku marenda atumia. Guku guo rona. Uriona nyuia bangi still ona. Ona marethwo atumia athari kugera kindu gitagwo the spirit of discernment ikaigua ndaiga no nginya include kindu gitagwo prayers hau nawe uga take action hau no nginya include prayers na mundu ikari amenyete guothe ti kwega tondu anaigua mundu akiuga ahikitio ni pastor na ni matiganire ati tacokera hau ringi ni tahikitio ni pastor na twatiganire tatu ari toxic hari watiriri toxic a pastor toxic angikorwo ati toxic na ni mundu mararia na Ngai na ni mundu wa ihoya mundu uroragwo iguru guthie andu makienda kuhitania guthie gutarana riu ungicemania na anake acemanagia na guku bypass uiguo na ni arateire mukandu tindanagira aca tondu ni toronetio we toro matingikara muno no riu raigua ati mundu ahikitio ni pastor na pastor cio ni toxic ni matiganire ni narcissist ungi ukaigua ahikitio ni roya ungi nake ukaigua ati ahikitio ni murimi njorua onake no makire atia no matiganire ukarigwo mundu arahota kurithia mburi ri na akarithia ng'ombe arare muno kurithia mundu wakiri mundu arahota gucira macira agikuutaga ri hakinya ati atuika ati no mutumia ni amurema how comes no riu ngikeigua ni mubiacara ri mubiacara you expect anything kana andu amakoragwo me marori metagwo bausa water bausa ungihika ndi ucio ni athia ukaigua ati atwara murigo akaga gucoka acia water bausa uga kuria twara mai ri na ndare kweke atia aume ni arugirwo matumbi acoka uga eigire kamarocio na wahunduka rugara riu ri Ngai na 11th hour. Asante sana ni rwimbo rwa Mutigaire Betty Bayo.
etagwo Karisha wa Nyambura. Oh yes, twacemanirie na mwanake uyu Ruiru akinjira nĩinĩte kĩhinda-inĩ kĩa mĩaka ya kinya 5-6 na rĩrĩa ahũrirwo rwĩmbo rwake radio-inĩ na YouTube-inĩ itiũĩkaine. Ũngĩkĩmũteithia atĩa? Kũmũhũrĩra rĩu ndoka ndanengera Muthoni rwĩmbo rũrũ rũraninire mweri tondũ Muthoni nĩarũthikĩrĩirie akĩigua ciugo icio nĩ tarĩ we cirarenga. Ndĩciragia nĩkĩo atĩ nĩ tũinũke ũndugagĩre and she hates such language. Rugeo ndangĩmĩenda ona ndĩratũra ndũrĩ wekĩra rwĩmbo rũrĩa kanyendo wa gatoto nĩ kũmũririkania no ngakira ngamenya hau haha nĩ tũinũke ũndugagĩre. Muthoni nĩ arigagwo mũndũ arigagwo mũndũ akoragwo aikarĩte atĩ akĩrugĩra mũndũ ũngĩ wĩna nderu na muma wĩra ũndũ ũmwe Okoera. Because that mentality needs prayer. You need somebody who can take care of you. Yes. And somebody will be asking you whether you have eaten. Muthenya mugi mona uti mundu uri urakuria kana ni urite. Kana ni hari? Ni. Ndũngĩkorwo ũrĩte tondũ ũrona wa gũkũria kana nĩ ũrĩte. Na ithuĩ tũtingĩgĩkũria. Ithuĩ tũtingĩkũria tondũ rĩu ithuĩ ithuĩ tũreciria hena mũndũ ũkũrĩte. Tũrera no nginya akohe mũndũ ũgĩkũrĩtie rĩu na githĩ ndũgũkĩona nenda oĩkona mũndũ ũrakũria umekula. Ithuĩ ndũgũkĩona. Nĩgetha amwĩra hapana rĩ. Ageka miracle. Yes. You have to also to look for a miracle waka. Yes. Ti mũndũ wa gũkwĩra atĩ ona niĩ ndirĩ ndĩrarĩa. Atwahanana. Ĩyo nĩ kaũ. Athiĩ wathaũka mũndũ to. Rĩu nĩ ũrĩire. Aca. Nĩ twahanana. Ndatinda ndĩ busy. Ũguo nĩ atĩa rĩu? Ũguo nĩ atĩa? Nĩ mũndũ immediate arakũra renga thimũ ĩyo. Yes. Immediate ũkaigua nĩ ũretwo haha thĩ. Nĩ mũndũ wa Glovo. Yes. Ekirite akuite bagi hĩndĩ wa gũthondekithĩirie kang'aurũ na mũcere wa biriani ũgatũrareke njũke ũgathiĩ harĩa ũkarĩa wega agwĩkĩrĩire nginya kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩa gũikũrũkia hau nake ũcio rĩu mũthia nĩ ũcokaga gũkwĩra nĩ tũinũke ũkandugagĩre warĩkia kũrĩra ciake taũni-rĩ Oye no wacoka gũkwĩra nĩ tũinũke ũgeke atĩa ũkandugagĩre warĩkia kũrĩa tũng'aurũ gũkũ na nyamũ iria ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo atĩ ici kĩrĩa ici ciĩtagwo chop rib chop lamb chops na fish fingers ũgakĩmũkua na ũgagĩthiĩ gũkĩmuonia nĩ ũkũruga ngonjeti ciĩtagwo ngonjeti ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno brokoli ĩtagwo brokoli ĩrĩkũ brokoli ĩno ĩkoragwo ĩhana kĩrĩa mahũa he nyamũ ingĩ turugagĩrwo nĩ atumia ikoragwo ihana mahũa twĩragwo nĩ cia athuri akũrũ mahana mahu mameraga mũgũnda one macio na matirekagwo mahĩe biũ ũkaigua kĩndũ kĩaru mendaga mena mahu makahanana brokoli itirĩagwo ũguo ĩtagwo brokoli brokoli wa mbere itiendaga iheithio ĩkarigarigwo na ndũkamĩrĩe ĩ wika yarĩkia kũrigarigwo-rĩ ndũkareke ĩruganĩrio na karati aca oya karati nĩwanyita ĩthigwo yatũrangĩrwo kũ kũu thĩiniĩ ĩ njĩthĩ na ũngĩkorwo na manyeni mangĩ makorwo me ma papũ-rĩ rĩu ũcoke ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo maguta marĩa twĩtaga metagwo atĩa maguta macio marĩa maitagĩrĩrio ũguo metagwo atĩa Muthoni ti olive aca nĩ olive oil yes ũgaitĩrĩria rĩu hau rĩu ũgakĩrĩa ũgacoka ũgathiĩ ũkaingĩra ũrĩrĩ gwĩthikĩrĩria icio ciendaga ũkarĩa rũcinĩ ũgacoka ũrĩrĩ ũigue brokoli ĩgĩthĩo aragire kũndutwo icama rĩu Karici wa Nyambura-rĩ ndũ araiga mũirĩtu ũyũ-rĩ amuonire angakũ agagĩkatikanga nguo ĩgĩtarũka nake agĩũka na jaketi akĩmũhumbĩra rĩu kuma kũmũhumbĩra aramwĩra nĩ tũinũke ũkandugagĩre very fast mũini naruo mũno very fast very fast ona okorwo ndũgeciria atĩ maũndũ macio matirĩ kuona rĩu thea kĩrĩa mekĩte rĩ mohete rĩu mwerekera ũngĩ
Nwanyita mako moete ke mwerekera ungi mwerekera ungi ati ni ugukora ati andu ni maracemania marikia gucemania ri na ne na kiaya marikia gutungana muthiko ya mbere the second day. Yes. The second day. Ukona na be ona dana menya ritwa ria mundu ucio no aramusevire babe. Mwanake ucio aramusevu ki babe. Nake muiritu aramusevu timo. Wanyita. Yes. Na muiritu araikara kou. Na no ye muiritu no ahike nginya mweri. She can get married even for a whole month. Yes. Kama anajipanga tu. Aikoro ringi ndari wira arutaga ri. Atakiri. Ndari undu ekaga. Ndari. Na ndo cyo agatinda nyumba akionera TV. Yes. Akibanga ituti akithura. Agithambagia nyumba. We tutirari nawe turaigwa mundu araturare ndawa kumuiga. Tutirari nawe. Na ndakwira ndo amenda kuhoja hojo. Ogikararia na oigua wega muno okimahoja. Yes. Ati mundu arakwira atiri ati nie kiria riu nie ndirenda. Ndirenda tu mundu anjire jikarage hau mucie. Riu we ndona ndimuthambia maguru ri. Yes. Ningwika atia? Ningumuthambia. Okamoria tena ndu kwenda kuruta wira akakuria ati ndirakiruta wira wake angikorwo ni arahota. Yes. Kai mundu athiaga wira nigetha ki. Yes. Akithi mahitaji. She is ready. Yes. She is ready. No ciangona mundu tu uramuhe rwiga. Ati ande araria na kahuna. Na ita maundu maingi. Ari wambe menya atiriri kai mundu raikara nyumba cost yake kaririku. Wa mbere ni data bado. Na ithe no kimwera kata ndu ikire wifi. Kana wifi. Ukire wifi. Umurihire wifi. Ya ngiri igiri. Yes. Hau. Mweri. Ngetiguo. Haya toke nike kuria cia mbeca cigana mweri. 500. Theticio cie hau. Yes. Kuma hau na githe ti mai. Mai ni igana. Na gia kuria. He undu ungi. Mundu ucio niki kiratuma andu mone ta kuiga mutumia kwina goro. No raikara nyumba te uritinda ukira mutumia kwimia thie ku. Ndumutarire oguo maundu mahuthu. Yes. Yes, and you are there, you are married, you are there. Bana ni umwire ndakagie ciana. Oguo tu. Tondu mutikinyanitie hau. Tondu riu agia ciana ri. Wifi ndi kwambata. Kosti ni kwambata. Ni kwambata. Ni kwambata na speed ya iguru ya wifi. Yes. Ukaongera matano riu gekira Mbps iguru. Anake ndugaiciga matirahikanio na riu. Na ni uri menya tondu winao marakura. No ndungikimenya riu hau haku. Waigua mena guku uguo ri. Wamuria kai atarairo kaga kwira ndaroka ri. Ati busy here and there ri. Ahikanitie mweri ucio. Ukamenya na handu ena mundu. Na mutumia ahikitie mweri ucio arugagirwo. Na riu angiko mutumia ucio ne gukurugira akuhurire nguo na acoke akwero kamu kingira nyumba akuhagia kuria wira kuhanaga atia. Undu cia muthemba riu tocio. Ukwaga kuya mundu tocio kai cost yake iguru atena takiri kindu na ndarakwira ati utware indo kwa ciari yake. Arenda tu we ukithito mahitaji tu twake. Yes. Na tondu guti kundu arathi. Yes. Nike mundu ta Karisi na hikanitie miaka 25 ni hindi arathi ri. Uri uraigwa ndireirwo guku media ini. Ni aciari ya mutumia. Wenu orakirire barabara. Alaigwa riu hari akinyete ni agutwara indo. Yes. It's as simple as that. Yes. Tha ici maundu ti maritu uria mari kuo tene. Tondu riu tene wahikanagia na ukaigwa baba anyu ni akwira na ndugagikare muno. Arenda mugie ki? Arenda we na mutumia aku mumuciare. Mugie mwana. Na hindi o ni aciaritwo ni masista maku na maikarago hau mucii. No arenda riu uyu waku ni we arenda. Ni akwira ndugagikare muno. Na uraita wira ina kana thiko ici turiri nowadays. Situation have really changed. Yes. Niko igwa ndakwira maundu riu ati macio ati wacemania na muiretu uria waigwa tene no kaigwa by the way ni mwathie nake na ni aika because it used to happen. Yes. Andu aingi mahikire mahinda marari ho rika ria wapa. Tani uroria wapa muri karathi nake. Ni agukwira rika riake ringi ria hikire na njira ya kumira dirisa na gakorwo ndangicoka. Na nikio wiguaga ndangicoka ni kuri uhoro wa kugira nguo. Yes. Tondu waumaga mwacemania na mundu mugathie. Ni mwathie. Na ndanakuwa ona ki. Ona ndui. Ugacoka gwatuika ati ni murathie kugira nguo. Ona ni mukuru waku urera baba wanyu kana akera your brother uria mukuru.
taingirorore ucikaro wi kuu tondu ndona Kamau akua irio na acoka akua iciko igiri kwamenyekana iciko igiri your brother oka agacokia riboti ena mugeni akaiga ucio ena mugeni mugeni wa muthemba u kiugo kiu giakorwo gikiiganu ona mwanyu ndangĩtindi akiuria nĩ mugeni wa muthemba ũrĩkũ kwaiguĩka atĩ ena mugeni nĩ ũguo ageni ake othe akĩmoĩ anake arika rĩake rĩa mokaga kũmũgeithia no kũngĩriwe ena mugeni. That was it. Na nĩ waiguaga sometimes mahinda marĩ ho ũkaigua atĩ mũgũthiĩte handũ mwathiĩ handũ hagĩkorwo haima na irĩtu na haima muma oho we gatagatĩ ka maũndũ macio makĩario rĩ ũkarĩria mũirĩtu oro ũmwe wakĩmwĩra ĩhĩ ona no tũinũke tondũ ona angĩ matireka atĩa matirainũka rĩu ũgathiĩ ũkĩmũragia etagwo atĩa akwĩra etagwo Waceke rũcinĩ agakwĩra ndangĩinũka nĩ ekũragwo na nĩma no oragwo akora muthie kwanyu ngai tamakoka muthie kwanyu na mwe kwanyu tamaka kuma hau ona ndĩciaria kuwaigua makũria rĩu Kĩmani tondũ wagĩkiririo ũguo rĩ wendaga atĩa na Wanjirũ Wanjirũ niĩ na Wanjirũ nĩ twendaine niĩ ĩndũ araheo nguo nĩ my sister maku tondũ nĩ moĩ mũthako nĩ maramea akũrehagĩrwo irio mamu wanyu ehera agatahĩrio irio ingĩ akareherwo aciari acio marĩ nĩ mamĩkaga ciu akorwo nĩ iciko igĩrĩ irambatire nĩ iracokire cierĩ ona mũndũ wa kũmagĩrĩria nĩ baba wanyu kaigua kwĩra kotarorĩtie ngũgĩ kwĩra your brother ũrĩa mũkũrũ wekire kotarorĩtie ngũgĩ we akĩgera Wanjirũ ũyũ rĩu ona ndũnakĩbanga ona tikaba akĩamba gũthoma gakothi rĩu baba niĩ ndĩraigua rĩu tondũ ũraneire gategwa gaka rĩ rĩu na ndonire niĩ nĩ ngũhota gũikara maũndũ makwa ngoe magathĩ tũikũrũke magacehe macani makara kahũa gake oya magathĩ twarũrũke no gĩtige nĩ akĩrĩa sawa kuma hau ũkaigua ona andũ aingĩ mangĩ ũngĩkaigua makwĩra atĩ ndiĩ tũtiwaine na mũthuri wakwa na rĩu tũhikanĩtie mĩaka 40 tũtiwaine na mũthuri wakwa tũhikanĩtie na mĩaka 30 niĩ ndathire gwake ndiaumire kũu rĩngĩ ona nguo nĩ kũreherwo nĩ kũgĩrwo ciagĩragwo atĩ ona ndiamũĩ te twathire na irĩtu aingĩ tũkĩgayanwo ngĩgaĩrwo we airĩtu rĩu mangĩigua rũgano rũu magũkũrigwo kayano acio mahanate andũ nĩ maunanagwo na gũcakithio ndathire tũkiunanwo kiunĩrwo we gũcikithio keragwo atĩ we mũgũthiĩ na ng'ania niĩ gwitũ baba witũ arĩ mũtungatĩri nĩ mangĩanjũragire mena cũcũ ndiacokire ũkaigua nguo ciatũmanwo na mamu wanyu atũmagwo gũthiĩ na agathiĩ na mũtumia ũngĩ magathiĩ makagĩra cukari na magoka mena mũirĩtu ũcio magacoka makahũndũka inyuĩ rĩu mũngĩonire hau mabrothers ma mũirĩtu ũcio mũkiugĩra your sister ũhoro mũreciria maũndũ make nĩ mathũka mũno ũgacoka wakonaga nĩwe ũramũteithia rĩu kuma hau tondũ acokire agĩkora baba mwega wamagaire macani hau itina cia macani nao makĩrutanĩria na makĩgũra tũgombe makĩrutanĩria ũgakoraga andũ acio tene kũrarĩ na mĩnyaka ti ta rĩu ũracemania na mũirĩtu ũkona kĩrĩa kĩnene angĩhota gwĩka nĩ kũnyua bangi orakũragia kwani uvutangi ujai hata mara moja nao ai no tondũ nĩ wanyua bangi asante sana. A nice tune there. Oh yes, a good tune. Yeah. Na ndĩ mwena ũrĩa rĩrĩa ndaigua Mũthoni ahora rwĩmbo rũu ndaririkana a Bible verse. Yes. In Psalms 56. Mũthoni tatũrorere hau Psalms, I think it is 56. I think verse 8 or the other way around. Taraka ni 56 I think 8 or the other way around. 58 6 ama 56 8. Aragi horo wa maithori. Ado hari horo wa maithori hau. Kana harari horo wa nduhio. Arauga atia.
Niwe mathina mothe. Kora githoma way off mic na mamu anyira kugurire piano. Ari off mic na mamu anyira kugurire fruit, etako fruit kana muturiro. Wa CBC. Ati era ugatia. Niwe mathina mothe maria nyonete. Maithori mothe maria ndanarira niwe uria maigana. Nio mandikite mothe ibuku-ini riaku. Tacokera hau. Cokera ringi. Niwe mathina mothe maria nyonete. Niwe mathina maria mothe nyonete. Maithori mothe maria ndanarira niwe uria maigana. Maithori mothe ndanarira niwe uria maigana. Nio mandikite mothe ibuku-ini riaku. Yameandikwa pahali katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Riu tondu aria maigaga maithori marume mariraga magicokaga nda niwega maikare makimenyaga maithori ni mandikagwo ona macio macokaga nda magucoka nda hari ona hinya tondu mahota guthio tondu macokaga nda ni tondu wa mathina maria ogerete undu uria wiho ni atiriri is realizing ni realization ya riri ya ati God is concerned. Yes, God is concerned even when you are going through tribulations. Ugithoma na hau thaburi ungimithoma na hau mbere iga iguru ri muini akoragwo akiaria uhoro wa thu ciake no ria imuhinyiriirie no ria cikaraga igiethaga njira na uria mangiona uria mekumuhukia. And I think maybe it was David who wrote this psalm. Yes, na akiandika agakiuga mwihoko wakwa wothe we hariwe we Ngai agacoka akauga ni hwaraigua atiriri we ni uwi menyamariko yakwa unaijua maithori makwa ni umoi ona ni uria maigana na ni umandikaga somewhere. Yes, it is never in vain. Yes, especially maita maria kana hingo ria yothe turagererio kindu gitagwo thina-ini ni aria tukuruhaine amuku aitu na aria matumenete na aria matunyaraire aria matonaga ta turi andu ni wega nao maikare menyaga atiri na ithuĩ twakaĩra Ngai nĩ arĩ tũiguaga na maithori maitũ anyita. Yes, kĩrĩro gitũ na mũkayo witũ itingĩũrĩra thĩ tondũ Ngai nĩ araciandĩka handũ. Yes, inaandikwa mahali. Nakio ngwĩraga ndũgatengere mũno ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ kũguthũkĩra mũndũ wa thĩ. Aca amba warĩrie Ngai mwaranĩrie nake mũũrie atĩrĩrĩ ni urona. Yes, maria ndiragerera baba mabataro makwa. Yes, because God knows. Yes, God knows. Kai ndatũmbire in vain. No, ndatũmbire in vain. It is not in vain. Yes, riu koguo uyu ni mwandiki wa thaburi na ngwĩcia ciugo icio irekera ciugo cia Masekeni. Yes, ati siri ya machozi yangu waijua ni wewe waijua. Thiri ya mathina na maithori maya ndinamo we niwe uwi tondu kwe mathina mangikata ona mundu ndahotaga kumauga ndungimaumbura no ukirire ki witane ndorire Ngai ucio wakumbire tondu warora mwena na mwena urarora ukona uthiurukiirio ni thu muthoni tarora hau rugongo by the way tarora kuma tariri tarora kuma verse twathoma verse 8 tarora verse 4 o thaburi oro yo ndihokaga Ngai na ndiguaga guoya niki ni ndimugocaga ni undu wa ciiraniro ciake mundu uria ari o rukungu-ini ri angikinjika atia. Yes, mundu wa thi tondu ndihokaga Ngai na ngamugoca ni undu wa ki ni undu wa ciiraniro ciake ni undu wa his promises from the word God. Ngai eranĩire maũndũ mangĩ maingĩ mũno nĩ eranĩire maũndũ maingĩ na mwandĩki wa thaburi thĩinĩ wa prophecy ya kĩrĩkanĩro. That's why he is tondu nĩ eranĩire nĩkĩo amwĩhokaga no anyita ta ikaikũrũka rĩu tũigua ũhoro wa thũ tondu ndĩrĩ cia hena thũ hau. Muthenya wothe thũ ciakwa igeragia o kũndonyia mathĩna-inĩ no aigua rĩu ciciragia o ũrĩa ingĩnjĩka ũũru. Ta thikĩrĩria thũ nĩya thũ nĩ andũ anginya marahĩtũkia budget tutaramenya wega ĩrauga atĩa.
thune icio ona matiramenya niki ona ona matiramenya kira kiandike hau ona morio makauga ati nyamu nene na muno mundu ngithoma no anyita thune aya maturengaga magoti maturengaga mangi tutekwenda na magoti mataracoka gututeithia ithui no anyita thune ici uiguaga ati kata ona ugithie na barabara wina guoya wina hahu na wina kumaka no anyita thune ici iratuma miturire itu igaikara irituhite thune aya matwikagirira mitego every other time ni aya maratuonga gutuonga hakuhe riu ni kugwa turagwa icio those are the people that the psalmist is talking about icio nicio ndwangira tweciritie ati thu no uri ati ugwetereire hau waku kana mundu uriuga ati anga ciaku ciathire cia ikurukire it's not like that agacoka akongerera akauga atia gwiciaruo ni tukirikirikia cithiaga keheri-inĩ cikanjoheria ithiaga keheri-inĩ cikanjoheria ndirenda woe mbica ĩyo wega tareke tuge rĩu tareke twambe tũthiĩ August House August House I think we have enemies there of the public nĩ mathiaga keheri-inĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ciao ta kamĩtĩ cia budget kamĩtĩ cia health kamĩtĩ iria ingĩ mageka atĩa cikanjoheria cigatuĩria mĩthiĩre yakwa yothe igatuĩria mĩthiĩre yaku yothe mũcara ũheagwo mbia cigana icio nĩ ituĩragia ĩkĩra igoti rĩu hau ciĩrĩgĩrĩire kũnjũraga ciĩrĩgĩrĩire tũthire marithie na Kenya aitha merĩgĩrĩire atĩ tũkũhuka ũguo nĩguo mwĩhoko wao na mwĩro wao hau ha mũico ciherithie Ngai ni undu wa uru wacio riu nirio ihoya ritu tutiraiga maherithio ni undu wa wega wao turaiga maherithio ni undu wa uru wao amen kanitha wothe wandiruge amen ciherithie Ngai ni undu wa uru ucio wao hota andu acio ni uria urakarite mahote na ngikorwo Ngai nduri urarakara kuigana arakara riu rakara okorwo ndurakarite kuigana kuma hau nagithiti ha maithori turikiria hau ha maithori ni ui mathina mothe maria nyonete maithori mothe maria ndanarira ni uria maigana ni umandikite mothe ibuku-ini riaku arathime ciugo ciake gutwike guo utuko ucio nagithiri tuthia kiurekererio rawagiriire iyo ya riu ni riega asante sana.